Na hatiro rutagaja mureri wa Dristons TV karibu sana thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi ya wira ni wira getwo Njeri wa Njenga ni ndoka thini wa matu tuli nake Mr Mwai ni CEO kana muikariri giti munene wa kambuni ya Garden Light Properties Limited na turi guku nigetha akorwo agitwira migunda ino yake ri endagia atia na niki acagurite matu na tikundu kungi korete Mr Mwai ni kwega muno Njeri karibu sana thini wa tafarira itu asante sana ni undu wako ni karibisha guku nigetha twarie cia wira wira ni wira wira ni wira na no kite turute wira na twari kuruta wira ri marameta boka ni boka hadi wa moke naguo kurathi karibu sana ndendo geithie mwiroreri witu nigetha twambiririe mwiroreri ni ndakugeithia muno na reke ngukaribishe thiini wa tafarira ino ya wira ni wira njitagwo Mwai wa Kariuki toguo waigwa rutaga wira na kambuni ino itagwo Garden Light nie ndeta murugamiriri munene na twendagia migunda turutaga biashara ya real estate na toguo waigwa twi kundu gwitagwo matu umuthi twi mugunda wa matu actually turariria mugunda-ini ucio na tukurehete andu umuthi nigetha meke kindu gitagwo site visit tondu mauga site thogora ni maitho na ni njira murori to maitho ni maitho na kuhutia riu tondu kuhutia wigwatire ukanyange wigwatire ri ni wega utairie murori witu mugunda ya Garden Light haswa especially guku matu ikarite ati mugunda hana ati Njeri migunda ria raha ina ka gradient kaina mete hanini ku ni mugunda ungiaka ni mugunda ungirima na uike maundu maria mothe ungienda ati atira wira guku no wakire no urime no wake koguo ni kundu ni migunda ira accommodate interest cia mundu ciothe uke mauga na githungu kindu gitagwo value for money mbeca ciaku iria waiga haraka koguo migunda ina twinayo ta uguo uramiona na Indonesia ni uramiona na twina andu mari kuria maramokire kumio ni mugunda we urakenia ni mugunda uretikirika thengio muno makiria kindu kiria mundu arerora kana arona ni gituma ni kigucagiriria thogora wa mundu kana thogora wa kindu kugia na wihokeku ona wa gukigura andu ni maigua horo wigi matu makaigua horo wigi kamba-ini magecira ni kundu kuraihu batangihota gukinya rero taririe muroreri witu wa muthenya wa umuthi niki gikwariririe na migunda ya Garden Light Properties ya guku matu kindu kia mbere ri nie no njuge guku ni outskirts ya Nairobi tondu ni only 1 hour drive ukinye migunda-ini na koguo ni kundu ni outskirts ni kundu ungiuka wake uikarage no gathie wira Nairobi koguo undu wa mbere ni kundu gukuhiriirie Nairobi CBD ti kundu ugaga ati uguthie umuthi no nginya ubange thabari no ukire uge ni ndathie mugunda gwakwa no thie tondu ukitara ugithie na matatu ri ukuriha ciringi 200 peke yake kuo ukikona 500 mo ukuri ni uguka guku wone mugunda no coke no korwo na kanyamu ga kuria barabara-ini koguo ri kiu ni kindu kia mbere advantage ire nene muno ati ni gukuhiriirie tauni igwitwo Nairobi no makiria macio mothe ri hena tauni ingi haita kwa matu ni headquarter ya ta sub county no tauni yo ina facilities ciothe cietagwo cia githirikari kwina maofici ma sub county manene muno kwina level 4 kwina mafegi kwina mabiacara ma mithemba yothe koguo uikarite guku ndurabatara guthie ningi Nairobi ate nigetha ukagire indo iria urabatara koguo guku no ugure na wake umuthi koguo andu acio marauga turari uhoro wa wira ni wira ri no uke ugure kamugunda gaka na wambiririe kurima ugatwarira andu Nairobi Githurai maembe ukamatwarira macungwa kwina njugu ndengu koguo ni handu ungiikia ciringi 150 na thiini wa mwaka umwe ukorwo uthondekete ringi mbeca maita 3 kana 4 maicio koguo ino ni investment ingikwa advice wambiririe na gwaka muthingi tukambiririe na iguru koguo hari urionera ciringi ciaku ciganona amba uikie haha wabe uikie haha tondu guku no kurimwo tiri wa guku ni uria tureta red soil ni tiri ungirima na umeido andu ni metigiti muno horo wigi ikamba na urimi wa matunda na thengia wa matunda indo ingi muno irio toi ni ikoragwo igikura thiini wa ikamba-ini na guku tikamba riria ungicire hihi riraihiriirie Nairobi aca kuma Thika kinya haha ni kilomita ni 40 minutes drive kilomita 60 na migunda
migunda yanyu hihi kurigana na uria murendia na thogora ri 50 by 100 ungikorwo ndirahitie nicio murendia na 150 na 150 50 by 100 tuko tukirwo ni Mr. Mwai muroreri witu wa tabarira ya wira ni wira mirihire ikoragwo itari atatia no mbere ya uguo ri ni kugia na kindu gitagwo kamurimu kahina higa gakunyita utuku kana hihi ukaigua kahiga gaikio ibati iguru kwina muthigari ungita ni maundu mariku masa kana ni services iriku si sava purposes ya muingi si kwiririe mugunda uyu guku ri social amenities ciothe iria ungibatara ciiku cukuru haha ungiwoku ndagika 2-3 hena primary school wi haha itagwo Mukameni primary school ungiwoku ningi kidogo hena Catholic hena kanitha wa Catholic ningi hau mbere hena kindu gitagwo Musigini primary Musigini dispensary na Musigini secondary alafu in terms of security guku ni tight tondu andu a guku ni mendete thayo muno no makiria ungibatara services iringi cia githirikari ri mwena uyu kuri na tauni etagwo Masinga ndiri kuraihu muno mwena uyu kwina tauni etagwo Matu ndiri kuraihu muno na guku kuri ona maofici ma masub chief kuri na headmen kuri na chief andu acio othe athuri a itura nyumba 10 koguo in terms of security iko sawa kama ni hospitali iko sawa kama ni mashure iko sawa kanisa ziko sawa na wale watu wanataka kwenda kujivinjari kuna resorts ziko hapa karibu kubwa sana kwa hivyo ndirenda gukuhakikishira atiriri guku ni mucii barabara cihana atia tu we ona no acionera ati ngari iroka nayo kinya gwaku mucii pa utari handu urakwama waingira ngari kana wina yaku kuma Nairobi uka nayo ginya mugunda-ini kuri akwira haria hatari na rami barabara ni ngredetwo wega na haria uraingira kuma rami-ini guka haha ni kindu kilomita 1 kana less than kilomita kuri na mai na thitima kana gutari atia uhoro wa mai ri mai guku ikamba-ini mekuo especially area no ya Tana Masinga tondu damu cietagwo 7 Fox ci hakuhi na thirikari ya county government ni gucetie ni ikiriire andu mai macio muno again kwina borehole kwina njui koguo mai ni tu